Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Serote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ngai nĩ ndakwambararia mĩaka 20 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, mĩaka 10 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, no nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ ũkĩnginyia haha, nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ Mwathani ũkandirikana. Wandutire hunyũ-inĩ, ũkĩnduta thĩna-inĩ mũingĩ, ũkĩnduta rũkũngũ-inĩ rũingĩ, ũkĩnjiga metha-inĩ ya nene, ũgĩtĩithia kũgerera harĩ niĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo noguo tũracokia ngatho na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ nĩ magereire ruo-inĩ rũnene, angĩ nĩ magereire roho-inĩ mũru wa mahĩtaga mũthenya na ũtukũ, no nĩ wamagitĩire. Roho ũrĩa wahĩtaga Daudi ũnyinyi-inĩ wake woimaga kũrĩ Saũlũ. Ũnyinyi-inĩ wa andũ aya nĩ mahĩtagwo nĩ Saũlũ, no nĩ watũmire makinyanĩre. Ũnyinyi-inĩ wakwa nĩ kũrĩ Saũlũ ũrĩa wahĩtaga, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ we nĩwe wagitĩrire Daudi. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi akũre, ona wamũteng'erio na wamũhĩta. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona wamũteng'eria, ona wamũhũmithia, ona werirĩria kũmũraga. Kĩrĩa werĩire Daudi no gĩokire moko-inĩ make. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra, nĩ tuonete ũhotani waku. Daudi nĩ arutaga ũira akoiga nĩ ingĩakuire hĩndĩ ya Saũlũ, no nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Daudi nĩ arutaga ũira akoiga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, no ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova, ndiagire kuona ũhotani wa Ngai, ndiagire kuona hinya wa Ngai, ndiagire kuona wĩhokeku wa Ngai. Ona ndateng'erio nĩ Saũlũ, onenda kũngũthithania na kũthecithania na itimũ, onenda kũnjũraga. Roho wa kĩũnũhu ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ, ndwagiririe Daudi athamake. Roho wothe ũraganaga ndũkũgiria ũtuĩke kĩrĩa Ngai arenda. Roho wothe ũgũteng'eragia mũthenya na ũtukũ ndũkũgiria umĩranie ngoro na Ngai, na ndwĩkua ũtakinyĩte harĩa Ngai arenda ũkinye. Ona niĩ ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ, ndiĩkua. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, itoigĩte thĩna ũrĩa ũrenda njuge, tondũ nĩ kĩrĩko twarĩire nawe. Andũ aya matiarĩ ho ngĩrĩa kĩrĩko nawe, ona niĩ ndiarĩ ho andũ aya mũkĩrĩa kĩrĩko nao, no thiri yakwa ĩ harĩ we Mwathani. Daudi atũraga enyihĩirie Saũlũ, akĩmenyaga Saũlũ nĩ agũrũkaga, akĩmenyaga Saũlũ nĩ amũthũire, akĩmenyaga Saũlũ ndamwendete, no atũraga amwĩnyihĩirie, no ndagire kuona ũhotani, ndagire kuona hinya wa igũrũ, ndagire kuona riri wa matu-inĩ, ndagire kuona State House, ndagire kuona mũciĩ wa ũthamaki, na ndagire gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa macaũrũ marĩa matumaga na thutha, nĩ tondũ wa macaũrũ marĩa mateng'eranagia na ithuĩ, arĩa mendaga kũnũha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi wa arĩithi, Jesu kĩgongona gĩtheru, matimũ nĩ maikĩtio nĩgetha matũthecithanie na rũthingo, no nĩ ũtũgitagĩra. Daudi no gũkumĩrĩra akumĩrĩire, akĩeherera itimũ rĩa Saũlũ, ona arĩ na roho wa kĩũnũhu. Mwana ũyũ ndwarekire akue, tondũ nĩwe wamũĩ na marĩtwa make, nĩwe warekereirie maguta maitĩke kũgerera moko-inĩ ma ndungata yaku Samueli. Ũguo Saũlũ ona akĩgeria kũnũha, onohaga kĩndũ gĩtangĩthira. Ona ithuĩ mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha, no tũhe ũgitĩri mwega ta ũyũ waheire ndungata yaku Daudi, ta ũyũ waheire mũthamaki Daudi, nake agĩkũinĩra rwĩmbo ruotoria, agĩkũinĩra rwĩmbo rwa thaburi, agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake, atĩ tiga Jehova ararĩ mwena wakwa ingĩrĩ kũhoteka. Nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Tiga Jehova amenyereire itũũra, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa manarĩrangĩra marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga ũrangĩre ngoro ĩno yakwa, niĩ ndingĩhota kũmĩrangĩra Ngai. Tiga ũrangĩre mwĩrĩ ũyũ wakwa Jehova, no ũhotithie gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku. Thĩ ĩno no ĩremwo, no nĩ ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa ũtorania waku we Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Mĩaka 10 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, mĩaka 20 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, no nĩ nyonete ũhotani waku. Rĩu haha ũnginyĩtie no njetereire ikinya rĩrĩa rĩngĩ ũkũnginyũkithia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia thuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mona ũhotani waku, aya mona hinya waku, aya mataũkwo nĩ ndũmĩrĩri yaku atĩ ũhotani nĩ mũnene ũrĩa ũmahotanĩire naguo. Nĩ njetereire ũmarute riri-inĩ ũyũ ũmatware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Nĩ njetereire ũmakinyũkithie ikinya rĩa ũhotani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Aya makũrĩire moko-inĩ ma Saũlũ akĩendaga na atekwenda. Aya magimarĩire moko-inĩ ma Saũlũ, Saũlũ akĩendaga na atekwenda. Makũrĩire moko-inĩ ma geringero, makũrĩire moko-inĩ ma andũ mang'aũranagia iheo, makũrĩire moko-inĩ ma andũ maikagia andũ nĩgetha magwe mahĩngwo mathire. No wanamagitĩra, wanamariĩra, wanamarũĩrĩra, nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Ũyũ nĩ ũhotani waku. Iheo citũ Mwathani iteng'eranagio nacio mũthenya na ũtukũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ roho mũũru wa Saũlũ, no we wagitĩrire Daudi. Gitĩra iheo citũ, gitĩra wĩra waku, gitĩra ũtugi ũyũ waku, gitĩra ũnene ũyũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We mũrĩithi mwega, wĩra ũyũ nĩ waku. Ũyũ ti wĩra wĩ moko-inĩ makwa, ũyũ nĩ wĩra wĩ moko-inĩ maku. Ngagwĩtigĩra mũno, ngakwambararia mũno, ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mũthamaki wa thamaki, wĩ ũthamakagĩra ngoro na meciria, wĩ ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno, wĩ ũthamakagĩra ngoro ici. Nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku. Kũrĩa tumĩte gũtiarĩ kwega, kũrĩa twagereire gũtiarĩ kwega, na harĩa tuoimĩrĩire tuoimĩrĩire andũ marĩ na ũhinga ta wa ici, arĩa mendaga kũiya iheo, arĩa mendaga kũharagania ũtonga, arĩa mendaga kũharagania kiugo gĩaku, nĩ ũhinga ta wa ici. No ndiagire kũmenya, ndiagire gũtaũkwo atĩ we wĩ Ngai ũhotanaga. Na aya matiagĩte gũtaũkwo na matiagĩte kũmenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Tũrakũhoya tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, ona maitho-inĩ ma andũ, ona maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona thĩinĩ wa bũrũri, tũtirĩ agĩrĩru Mwathani, no nĩ twakwĩnyihĩria tu nĩ tondũ wa kiugo ũhotani. Ona tũtarĩ ega, ona tũtarĩ atheru meciria, ona tũtarĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, nĩ tuonete ũhotani waku. Nĩ nyonete wĩ Ngai, nĩ nyonete nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ nyonete nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Ngai, ona itarĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu, ona itarĩ ũtheru-inĩ, andũ aya ona matarĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, nĩ tondũ wa ihumo iria itũciarĩte, nĩ tuonete ũhotani waku. Ona tũtagĩrĩire kuga wĩ Ngai, nĩ tuonete ũhotani waku. No nĩ watũhotithia mũthenya wa ũmũthĩ kwanĩrĩra na kuga ũhotani waku nĩ mũingĩ ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Ithuĩ nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, ithuĩ nĩ ũtũhotanĩire Mwathani, nĩ ũtũhete hinya na ũhotani, nĩ ũtũhete hinya na ũhotani. Nĩ tuonete ũtorania waku. Nĩ kũrĩa marika maitũ tuonire magĩthikwo, nĩ kũrĩ ciana ciathikirwo twĩ mathukuru, nĩ kũrĩ andũ monjire twaciarĩtwo nao, angĩ nĩ ithuĩ, angĩ nĩ itumumu, angĩ Ngai kĩgongona kĩama maciarirwo matariĩ ũrĩa kũherethu oigĩte. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Ithuĩ twĩ muoyo, ithuĩ tũrĩ agima, rĩu ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Reke tuge ũhotani waku nĩ mũingĩ, na twanĩrĩre thĩ ĩno yothe tuge wĩ Ngai. Ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we wakirĩrĩirie ũgĩtorania, ũgĩtorania moko-inĩ ma thamaki, ũgĩtorania moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai, ũgĩtorania moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Wokĩte wohore kĩrĩndĩ gĩkĩaga gũtaũkwo, gĩkĩaga kũmenya nĩ ũhotani wamareheire, kũmatigithũkania na wathani mũru, kũmatigithũkania na cioho cia ndaimono. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayũ, Jesu mwene gĩkeno. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kuohotani, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kũrĩa gũtarĩ gwatorio nĩ mbara. Nĩ ndakenio nĩ ũhotani waku, nĩ ndakenio nĩ hinya waku, nĩ matitherũ kwĩ wĩra ũrutĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, reke ũhotani ũyũ ũthiĩ na mbere. Nyumĩrĩria, umĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ, nyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega. Rũa mbara citũ ciothe, hinya waku reke wonekane. Warũĩrĩire Daudi o nginya rĩrĩa Saũlũ akomire kaburi nĩ ũndũ ategũkĩra. Daudi agĩthamaka atarĩ na guoya, Daudi agĩthamaka atekũgiwa nĩ Saũlũ. Roho wa Saũlũ ũkĩũhota. We mũrĩithi warekire tũkũrĩre moko-inĩ ma Saũlũ na ndatũninire. Tũtikũninĩrwo kĩgongona-inĩ, tũtigũthirĩra kĩgongona-inĩ, tũtigũthirĩra wĩra-inĩ waku. Nĩ tuonete ũhotani waku. We Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga, we ũrĩithagia, we ũmenyagĩrĩra, we nĩwe Ngai witũ. Nĩ ũhotanĩire, nĩ ũhotanĩire athuri aya, nĩ ũhotanĩire atumia aya, nĩ ũhotanĩire anake na airĩtu. Ũmarutĩte ũkombo-inĩ wa Saũlũ, ũkamũruta gũkũrĩra-inĩ gwa Saũlũ, ũkamaruta moko-inĩ ma Saũlũ, ũkamaruta moko-inĩ ma ndwaru, na ũkamahanda moko-inĩ maku wega. Rĩu mena rwĩmbo rwerũ, rĩu twĩna rwĩmbo rwerũ, tũkiuga wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, ti itherũ wĩ Ngai ũhotanĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aku. Nĩ twaina rwĩmbo rwerũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ twatara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, na tuona gũtirĩ kĩndũ tũrĩ nakĩo ũtatũhete Mwathani. Indo ciothe iria ũtũrathimĩte nacio ciumĩte harĩ we Jehova. Ũgima mwega wa mwĩrĩ umĩte harĩ we, ũtorania wa meciria umĩte harĩ we. Nĩ ũtũkũrĩte Mwathani, ũgatũtigithũkania na roho wa ũiru, ũgatũtigithũkania na roho wa ũiru wĩhithĩte, ũiru ũtarataũkĩka. No mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho nĩ aũmenyaga na akaũtaũkwo mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa mageri ngero, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa mathinĩkanagia, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa moraganaga. Ũgatũhanda moko-inĩ maku, ũgatũhanda na ũgatumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Ti itherũ nĩ tuona wĩ Ngai, nĩ tuona nĩ ũtũhotanĩire, nĩ tuona nĩ ũtũririkanĩte. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ wa mwena witũ. Ndũthinĩkanĩtie meciria maitũ, ona rĩrĩa manathinĩkanio nĩ arĩa matũreraga, ona rĩrĩa manathinĩkanio nĩ arĩa twanatũra nao, we ndũmathinĩkanĩtie. Ngoro ici citũ ndũcithinĩkanĩtie, ona ndũrĩ wareka ititikanie maũndũ. Nĩ ũtuohorete Ngai, nĩ ũtũhotanĩire ngoro-inĩ citũ, nĩ ũtũhotanĩire meciria-inĩ maitũ, ona mĩrĩ ĩno itũ, tondũ nĩ hekarũ yaku. No ũgũthiĩ na mbere na kũmĩtheria na kũmĩhotanĩra, yume mehia-inĩ, yume waganu-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia. We wathatirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi kũgerera itimũ-inĩ rĩa Saũlũ. Nĩ thengio nĩ ũthatĩtie ikuũ nyingĩ, nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ, nĩ thengio nĩ gũthatia ikuũ citũ, nĩ thengio nĩ gũthatia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anabangĩra Daudi. Nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anecirĩria Daudi, no ũkĩhonokia Daudi nĩ tondũ nĩ wamwendete Mwathani. Ngai twahoya tumĩranie ngoro nawe, ũtwende mũrĩithi mwega, na ithuĩ tũkwende mũno Ngai witũ. Ũhotani waku mũnene woneke, tũtigakirio tũingĩrio kaburi-inĩ matukũ maitũ matarĩ makinyu. Nĩ twarega Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya matigũkua matukũ mao matarĩ makinyu, aya matiĩhotomio tũũro-inĩ wao, ona niĩ ndiĩhotomio tũũro-inĩ wakwa. Ndiĩthiĩ kaburi-inĩ ihinda rĩakwa rĩtarĩ ikinyu. Matukũ makwa nĩ matarĩtwo nĩ Bibilia, nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku. Matukũ ma andũ aya nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũhotanĩre matukũ-inĩ maitũ, tũhotanĩre mĩaka-inĩ itũ, ũtumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũruta, nĩ thengio nĩ gũtũthomithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Athuri aya matiĩrĩra rĩngĩ, atumia aya matikũrĩra rĩngĩ, anake na airĩtu matikũrĩra rĩngĩ, hona ciana itikũrĩra rĩngĩ. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndagũtĩĩa ihinda rĩrĩ. Nĩ ũkũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ ũkumĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ, tondũ nĩ twatara irathimo, nĩ tuona ũhotani waku nĩ mũingĩ, nĩ tuona ũhotani waku nĩ mũnene. Nĩ twagwĩtigĩra mũno, wĩ ũtũhotanĩire, nĩ twakwambararia mũno, wĩ ũtũririkanĩte, nĩ twakũgoca mũno, wĩ ũtairĩtio ngoro nĩ ithuĩ. Andũ aitũ nĩ mairĩtio ngoro nĩ ithuĩ, arata aitũ nĩ matũnyirĩte, no we ndũtũnyirĩte, we ndũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ, tondũ nĩ ũtũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, ũgatũkuĩra mũtharaba-inĩ. Thakame ĩgaitĩka, ruo rũkaiguĩka, mũkayo ũkaiguĩka, ũkiuga Eli Eli lama sabakithani, ũkĩona igũrũ tarĩ gũtiganĩirie, no igũrũ nĩ gũkira rĩakirĩte, rĩroreirie ũhotani womethũri wa tũtembe, ũrĩa Johana onirio thiri-inĩ, ũrĩa onirio kũguũrĩrio-inĩ, na akiuga ũyũ nĩwe, ũyũ nĩwe mũhotani, ũyũ nĩwe mũrĩithi wa arĩithi, ũyũ nĩwe mũrutani wa arutani. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ ũtacenjagia, wĩ ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ tuona ũhotani waku ũrĩa ũtũhotanĩire naguo, na ithuĩ nĩ twanyiha mũno, na tuoiga we nĩwe Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mĩhianano niĩ, ndikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ũiguanagĩra tha. Kĩrĩndĩ nĩ kĩagaga tha, andũ arĩa mũciaranĩirwo nĩ magaga tha, mũtumia no age tha, mũthuri no age tha, ciana no ciage tha, no we wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Arĩa mwĩtanĩtio nao no mage tha, no we ndwagaga kũiguanĩra tha. Nĩ ndagũtĩĩa, wĩ ũtoranagĩria maguta maku, wĩ ũtoranagĩria rũrĩrĩ rwaku, wĩ ũtoranagĩria Mũisiraeli. Rĩrĩa arema na rĩrĩa ahoya mĩhianano, agũkaĩra no wamũiguaga, tondũ arĩ mwana wa rwendo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ithuĩ twĩ ciana cia rwendo. Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ, tũkiuga nĩ tuona ũhotani waku, nĩ tuona hinya waku, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, na tuoiga we wĩ mũhotani, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene riri. We ũtũhotanĩire, ũgatũma nginya haha tũkorwo tũkinyĩtie ũhoro, haha tũkinyĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ũhotani waku. Nĩwe ũyũ ũkũnduta haha ũndorie kũ, nĩwe ũyũ ũkũngereria kũ, nĩ njetereire kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ njetereire kumĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ nĩwe. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra Tũririkane twĩ kĩgongona gĩaku. Ndirikanĩra kĩgongona gĩkĩ, ndirikanĩra athuri aya na atumia, ndirikanĩra anake na airĩtu, ndirikanĩra ciana nyinyi, ndirikanĩra Ngai wakwa mwathani wakwa, ciana iria ci ciakwa, ciana iria ũhete. Ngai ndirikanĩra ciana, ndirikanĩra athuri aya, ndirikanĩra atumia aya, ndirikanĩra anake na airĩtu. Ndamathaithanĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩkwĩra andũ aya nĩ kũrĩ na maũndũ merirĩirie, no ndathĩrĩria ũhotani waku igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ na maũndũ merirĩirie gwĩka na ngoro ciao, nĩ kũrĩ na project ciĩ moko-inĩ mao. Ngai tũma marĩkĩrĩrie, tũma mambĩrĩrie no twarane hamwe nao, no mahotanĩre o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Moimĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ, moimĩrĩrie ũtugi-inĩ mũingĩ, moimĩrĩrie ũhotani-inĩ ũngĩ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru, na ndoiga we nĩ ũrĩ ũhotani, ndoiga we nĩ ũrĩ thayũ, ndoiga nĩ ũrĩ gĩkeno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na tuoiga ithuothe wĩ mũhotani, na tuge amen, amen, amen. Atũmwo ikũmi na erĩ hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra mwathani, mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Habakuku 2:2. Nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki kĩu mbaũ-inĩ na ndemwa nene, nĩgetha ithomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa matongoragio nĩ Bishop John Gĩthire. Marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ Kwasha in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie. Hallelujah. Amũrathime mũno mũno. Ndaigua rĩu twĩkuo mũno. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na arĩ ithe witũ, gũtieraga tũmaũndũ ũguo, no nĩ tũgĩcokaga tũgakĩagĩra. Wĩra ũyũ ũrũagwo naguo na mĩena yothe na yumaga rũhuho, na nĩ ndona nĩ njega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũrĩhonie nawe nĩ tondũ wa gũteithio na gũthurwo nĩ Mwathani, na Ngai gũtũiguĩrĩra tha tu na gũtũhotanĩra na ũndũ wa ũtugi wake ona ũndũ wa hinya wake. Ngakorwo niĩ ndĩna thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ na gũkorwo nduĩte matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũthomete tũkaigua maũndũ matiganĩte, na nĩ ngenete nĩ tondũ wa ũrĩa mwarĩtie ũhoro wa marĩrĩ manyu na ũrĩa mũmahoeire, na Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa kũigua na gwathĩka. Na rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtugi ũrĩa Ngai atũtugĩte naguo, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, Ngai ũtarĩ mũtunyani, ũguo na ithuĩ tũtirĩ atunyani, Ngai ũtarĩ mũici, ona ithuĩ tũtirĩ aici, Ngai ũtahenanagia, ũguo na ithuĩ tũtihenanagia, Ngai ũtaiganagĩrĩra igenyo, ũguo na ithuĩ tũtiganagĩrĩra igenyo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa twendete na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua tha, njiguĩrĩra tha tu, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe mwai wa gĩthima gĩkĩ, tondũ we nĩwe ũĩ wĩra ũyũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We nĩwe ũĩ ũtugi waku ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ũhithe mũno Mwathani, na ndahoya ũndũĩrĩre mũno Ngai, tondũ nĩ ndũgamĩte na ngatua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra thĩ ĩno yothe ũhoro waku, itegũtukania kĩgongona gĩaku, na itekũinamĩrĩra mĩhianano, na itekũinamĩrĩra aiganĩrĩri igenyo, itekũinamĩrĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, kĩgongona gĩkĩ gĩtigũtukanio ta ũrĩa thũ irenda, ona ta ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda, kĩrĩa gĩtarĩ kĩa mwena waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Aya ũthurĩte no ũkamũra, no moneke marĩ anyinyi no nĩ aingĩ, no moneke matarĩ aingĩ no nĩ aingĩ, tondũ nĩ a mwena waku. Aya ũthurĩte no ũkamũra, Nĩ ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri megũtirĩrĩra wĩra ũyũ kũrĩ nduma na kũrĩ ũtheri, kũrĩ thĩna na kũrĩ gĩkeno, ndĩ kuo na itarĩ kuo, ndĩ online na itarĩ online. Ngai wakwa mwathani wakwa, aya megũtirĩrĩra wĩra ũyũ tondũ nĩwe wamaheire rĩtwa rĩrĩ, nĩ nginya mangĩrĩrĩhĩra thogora. Aya Ngai kĩgongona kĩama nĩ megũtemenga mbarathi na arĩa macihaicĩte, arĩa mang'aũranagia wĩra waku. Aya nĩ mekũng'aũrania mbarathi na arĩa macihaicĩte, arĩa mathũkagia kiugo gĩaku, tondũ nĩ ũmatuĩte mathanwa ma wĩra waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Wamũranaga hena gĩtũmi, ona ũheanaga marĩtwa Ngai kĩgongona kĩama hena gĩtũmi. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩgetha ũgĩtue atirĩrĩri bũrũri, ona ũgĩtue mathanwa ma wĩra waku. Rĩtwa rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, marĩtwa maya nĩ marĩtwa maritũ, ona ũkamatua itugĩ cia wĩra waku na matinogaga. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrotũgĩra. Atũmwo wametire atũmwo maiyũrĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru, maiyũrĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Kwĩ hĩndĩ marĩ arutwo na rĩu ũkĩmatiga ũkĩmatũma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mothe me hitho-inĩ, maũndũ marĩa mothe marathugundĩrwo morĩrĩ-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ndaharagania meciria ma mũndũ wothe ũrathugundĩra kĩgongona kĩa Ngai ũru. Ndaharagania magongona mao, waganu ũrĩa marathugundĩra ũrĩrĩ wa kũng'aũrania kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus TV na mũrata wa Ngai, nĩ tondũ wa roho wa ũiru ũrĩa warahũkĩte manyitanĩire na andũ amwe marĩ hakuhĩ mũno naniĩ na arĩa manakorwo marĩ hakuhĩ naniĩ. Mĩbango yanyu yothe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Ngai tondũ ũguũragĩria maũndũ maya ũrĩrĩ-inĩ, ũmakonfamagĩra ũrĩrĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũrutanaga hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, ũguũragia maũndũ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbara ciothe cia kĩgongona ciĩ moko-inĩ maku. We wahotanĩire kĩgongona na thakame, we wangũrire na thakame ya goro, we wagũrire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na thakame ya goro, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ nyamũ ya thĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ĩno thakame nĩ ĩtoranĩtie na nĩ yatoranirie, noyo tũkũinamĩrĩra na tũtiĩtigithĩria. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. He andũ aya ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na arĩa marũgamĩte marathime, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra wĩra ũyũ kĩũmbe, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra meciria maya na ngoro ĩno. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa gũtua matua marĩa tũtuĩte ma gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri, tũtegũ compromise na thĩ ĩno, tũtiragũ compromise na thĩ, tuone wega nĩ mbara tũtangathĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ mbara hotane, nĩ mbara wahotanire, nĩ mbara ũhotanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ugĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru, andũ arĩa magĩtagĩra mũndũ hinya nĩ andũ a mũndũ, nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩo magĩtagĩra wĩra waku hinya. Na Ngai wakwa mwathani wakwa, ndungata yaku Paũlũ akĩaria na akiuga atĩ arĩa mamũgĩtĩire ruo na thĩna rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga. Eheria roho wa gwĩtua thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, eheria roho wa gwĩtua gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ndwaranaga nao, arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Ngai wakwa mwathani wakwa, meherie wĩra-inĩ ũyũ nĩgetha matigatũritũhĩrie rũgendo. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie. Ona arĩa marĩ online metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, ndigithũkania nao. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, arĩa matuĩte matua kũrũgama, arĩa matoĩ kũhotwo nĩ takĩ, arĩa nao Ngai kĩgongona kĩama matuĩkĩte atirĩrĩri bũrũri kũna na magatuĩka mathanwa ma wĩra wa Ngai, Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndametĩria rũirigo rwega rwa thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na Jesu ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩwe watũmire thĩ ĩno yenyenye mahinda marĩa atuĩkanĩire mũtharaba-inĩ. Makiuga ti itherũ oima mũrũ wa Ngai, atũrĩte mũrũ wa Ngai, arĩ mũrũ wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa riri na ũtugi waku. Rĩtwa rĩa Jesu rĩroneneha mũno. Mabuku maya ma Danieli, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ mateng'eranĩtio namo mũno. Ibuku rĩa Zekaria nĩ rĩteng'eranĩtio narĩo mũno. Ona ibuku rĩa Tũmwo no rĩteng'eranĩtio narĩo mũno. Nĩ tũkũmathoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩgambo ĩrĩa ũtũmĩte njigue. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũmĩte menye. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie. Itua rĩrĩa nduĩte ndituĩrĩire mũndũ, nduĩte nĩ tondũ wa igũrũ rĩerũ, nduĩte nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ndũagĩrĩra ũthamaki ũyũ na ngarũĩrĩra thũmbĩ na ngamĩtherithia nĩ tondũ wa ũtũũro wa tene na tene. Jesu kĩgongona kĩa ma ti kũrĩa na kũnyua gũtũmĩte ndue matua maya, ona ti kwĩhumba ona ti indo cia thĩ tondũ nĩ igũthira. Iria twanaigĩrĩrwo nĩ tũtunyanĩte tũtatunyanĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ kũreka igenyo ingĩ ciumĩre. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku. Aiganĩrĩri igenyo me moko-inĩ maku. Aria matũhũhũ na maheni me moko-inĩ maku. Na nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũratwĩkĩra. Mũthenya no ũtukũ rĩrĩa tũgũkũhunjia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mathugundaga ũũru ũtukũ mang'ung'uanĩte nyũmba-inĩ ciao cia na thĩinĩ magĩthugundĩra wĩra waku ũũru. Kiugo gĩaku kiugĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mathugundagĩra Jehova ũũru, nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku nĩ ũrona mĩbango ĩrĩa yothe ĩrabangwo. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩothe nĩ ũrona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo nĩ ũndũ nginya wa Monthly Prayers. Nĩ marĩ na ruo nĩ tondũ wa Monthly Prayers. Nĩ ĩharĩirie kũgarũrĩrwo kanitha ũmwe na tondũ wĩ Ngai ndĩkũrorio ndĩkuma njatha-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩroneneha mũno mwathani. Matikuma njatha-inĩ mahoya maya na gũtirĩ hĩndĩ ngahinga mũrango hĩndĩ ya Monthly Prayers. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mbara cianyu ciothe nĩ nyumbũranie nĩ mwene ũhoti. Hitho cianyu ciothe nĩ nyumbũranie nĩ mwene hinya. Ngagoca Ngai ũyũ ũtahithaga ndundu. Ngambararia Ngai ũyũ ũguũragia maũndũ. Nganenehia Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia tondũ nĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotana mwathani, hotana. Thugundo iria ciothe irathugundwo nĩ ũciũĩ, na nĩ andũ aku, nĩ wĩra wa moko maku marathugunda ũũru, no magakorwo nĩ ũthamaki wa nduma. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtikũnyitanĩra na ũthamaki wa nduma, na tũtikũguoyohio nĩ ũthamaki wa nduma, tũtikũguoyohio nĩ hinya wa thĩ. Twĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamakaga thĩ ĩno. Jesu ũrĩa ũthamakaga matu-inĩ, Jesu ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mwathani ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, na ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku, na ũkamatua mathanwa ma wĩra waku. Nĩ mekũhoera wĩra ũyũ na nĩ mekũrũgama mwanya-inĩ. Nĩ megũthaithana na nĩ ũkũmaigua. Nĩ mekũhoya na nĩ ũkũmahe. Nĩ megũtirĩrĩra wĩra ũyũ mwathani na ruo rũingĩ na maithori maingĩ. No nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte mathugunda ma ngoro ciao, mahoya ma ngoro ciao nĩ ũmaiguĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Caitani thikĩrĩria hamwe na andũ aku, thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai ithuĩ nĩ tũiganĩte. Tũtirabatara thakame ya mbũri kana ng'ombe. Tũtirabatara thakame ya ndirahũgĩ kana ndutura. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũiganĩte. Ũcio nĩwe ũtwĩrĩte irio cia mũgendi nĩ kĩĩ. Nĩ atwĩrĩte tũrĩrĩaga kĩ tũkiumagara, nĩ atwĩrĩte tũrĩrĩaga gĩcambio, nĩ atwĩrĩte tũrĩrĩaga igenyo. Jesu witũ nĩ atũtarĩirie rũgendo ũrĩa rũtariĩ, Jesu witũ nĩ atũtarĩirie thabarĩ ũrĩa ĩtariĩ, Jesu witũ nĩ atwĩrĩte rũgendo-inĩ rũrũ irio ciaruo nĩ rũmena, nĩ rũthũro, nĩ igenyo, nĩ muku. Ũguo nĩ twetereire kũhũna wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhereire, atũhete, na rũgendo-inĩ rũrũ Ngai atũthurĩire. Nĩ twĩharĩirie kũrĩa na kũnyua. Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tũtarĩirio wega ũrĩa rũgendo rwitũ rũtariĩ, nĩ tũtarĩirio wega ũrĩa mbara itũ ĩtariĩ. Thengiũ Ngai tondũ nĩ ũtũtarĩirie. Tũtingĩtoria mbara ĩno tũtatarĩirio. Ndũngĩingĩra mbara-inĩ ũtarĩ mũtarĩrie. Nĩ tũtarĩirio ũrĩa mbara itũ ĩtariĩ, nĩ tũtarĩirio ũrĩa rũgendo rwitũ rũtariĩ. Nĩ rwa mĩnoga, nĩ rwa nyota, nĩ mĩkuru na mĩikũrũko, nĩ kũrumwo, nĩ kũmenwo, nĩ igenyo. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũtũhete mabu ya rũgendo rwa matu-inĩ ũrĩa rũtariĩ. Nĩ tũkũmĩthoma na nĩ tũgwathĩka, tũgwathĩkĩra mũgambo waku we Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, ona tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩ rĩrũrĩire andũ aingĩ, rĩrĩ rĩa Danieli, rĩrĩ rĩa Ezekieli, ona rĩrĩ rĩa Atũmwo, nĩ rĩrarakĩire andũ aingĩ na nĩ mekũigua ya nĩ mekũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndametĩria Roho Mũtheru wa Ngai amahe ũũgĩ na ũtaũku, manyite na maigue mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina, na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers, na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tũkoragwo namo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Githire. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩ usher in mwaka wa 2026, oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ndungata na ngombo cia wĩra wa mwathani, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthoma maandĩko make matheru thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, na ndĩracokire kũmenya nĩ ibuku rĩrarakĩte andũ mũno, caitani mũno, nĩ ibuku rĩrarakĩte kĩrĩndĩ mũno, nĩ ibuku rĩrarakĩte ũthamaki wa nduma. Na nĩkĩo ndamwĩrire mwĩtĩkĩre gũtuĩka mathanwa ma wĩra wa Ngai, na mwĩtĩkĩre gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri, nĩgetha rĩrĩa ndathiĩ keheri-inĩ, tondũ ti toro ngoragwo, ona rĩrĩa ndaga kũingĩra nĩ wega ndĩmũthererie ũguo, kaingĩ nĩ ngoragwo ndĩ mahoya-inĩ mũno mũno, na kaingĩ nĩ ngoragwo ona ngĩhoya na andũ matiganĩte, mena mathĩna matiganĩte, na ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marahoya marĩ bũrũri wa Qatar na mabũrũri matiganĩte, arĩa manyitanĩte marĩ Saudia mahoe, thiĩ na mbere na kũhoya nĩ tondũ wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai nĩwe ũmũthurĩte niĩ ona ti niĩ, Ngai nĩwe ũmwamũrĩte na Ngai nĩwe ũmũhete hinya. Rũgendo ti rũhũthũ na rũtikũhũtha, na mũtigecirie atĩ tũrahunjia twendwo. Ndũkende bĩba kũrĩ andũ, kiugo kĩu ndanahũthĩra mũno, na ndũkanende kwendwo nĩ kĩrĩndĩ, tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ nokĩo kĩrire Musa thiĩ ũtwarĩrĩrie kwĩ Ngai, na nokĩo kĩoririe Musa kawatũrutire Misiri ũke ũtũninĩre gũkũ. Ũguo kĩrĩndĩ nĩ kĩrĩndĩ, na kĩrĩndĩ nĩ kĩnyotu maũndũ-inĩ maingĩ. Ngai amũrathime mũno mũno ona inyuĩ, tondũ nĩ mwĩharĩrĩirie wega gũkorwo mũrĩ atirĩrĩri bũrũri, gũkorwo mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, na gũkorwo mũrĩ itugĩ njega cia wĩra wa Mwathani. Mũtigatigithĩrie kũhoya, andũ rĩu nĩ mebange na meyarĩre wega, na ndũgatinde ũgĩtũmenyithia wĩ mahoya-inĩ, ndũgatinde ũgĩtwĩra we nĩ wĩhingĩte thikũ 2 kana 3, andũ nĩ magimare rĩu, tondũ mũndũ mũgima ũkĩruta wĩra nake nĩ mwega. Rĩrĩa muona ta gwakira, nĩ hĩndĩ mwaki ũrethegea. Mwaki wa makara rĩrĩa ũratoga ũkoragwo ũkĩhĩra na thĩinĩ, na watiga gũtoga makara makoragwo mena mwaki mũingĩ mũno rĩu makĩhora nĩgetha makĩrutwo. Ũguo menyererai kũmenyera Ngai, na mũtikamenyere mahoya. Na kanua gaku angĩkorwo nĩ gathatu ũhoro-inĩ wa kũigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo kana gwĩcirĩria mũndũ ũru, tũtirĩ ngwatanĩro nawe, ndirĩ ngwatanĩro nawe. Ngai witũ arenda rũrĩmĩ rũtheru, meciria matheru, maitho matheru na mĩĩrĩ mĩtheru. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa ũrĩa andũ marĩtie ũhoro wa kũhoera marĩrĩ maitũ, na tũkĩigua ũhoro wa mũtumia ũrĩa wa Serafathu, mũtumia ũcio waringĩirwo kĩama gĩa kana ũrĩrĩ-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno Elijah ekire, nĩ kũrĩ na ciana ariũkirie, nĩ kũrĩ na wĩra mũgima arutire, na nĩ aringaga ciama mũno cia kũriũkia andũ. Na nĩkĩo wonire mahinda marĩa Jesu Kristo ambatire kĩrĩma-inĩ kũhoya, oimĩrĩirwo nĩ Elijah na Musa, na arutwo a Mwathani makĩmakũrana, makiuga Mwathani kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega-ĩ, nĩ twake ithũnũ 3, gĩaku kĩmwe na kĩa Elijah kĩmwe ona kĩa Musa kĩmwe. O makĩyeheria, na onao no mangĩakĩbatarire gĩthũnũ, tondũ Elijah nĩ amenyerete ũhoro wa gwakĩrwo gĩthũnũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũtikae kũnoga ona mũngĩnyarirwo mawĩra-inĩ manyu, ona mũngĩhũgio itherero na mũroretio kĩanda, mũtikae kũnoga, tondũ nĩ tũtarĩirio wega ũrĩa thabarĩ ĩtariĩ. Barabara ũtarĩirio ndũbatiĩ kũinaina na ndũbatiĩ kũmakio nĩyo. Ũguo tiga kũigua wĩna thĩna. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe macoketie ngatho nĩ tondũ wa mahoya marĩa twahoire mũthenya wa Sunday, tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Amos 9. Ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria andũ kiugo kĩa Ngai, tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhota kũmũhe. Ũguo rĩ, ĩtĩkiai gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra, ĩtĩkiai gũtirĩ kĩndũ kĩanyu mũgũte. Arĩa marĩ a kĩgongona gĩa Theophilus, na arĩa mehokete Ngai, na arĩa matungataga Ngai ũrĩa wĩ, gũtirĩ indo cianyu ikũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũririkane ona mũtiatigĩte muoraga mũndũ bũrũri wa Kenya, mũtiatigĩte muorogana, ti kũra muorire, nĩ gũthiĩ mwathiĩte gũtaha. Na ene gĩthaka mangĩmenya nĩ mekũrehe thĩna, gĩthaka nĩ kũirigwo kĩirigagwo. Gĩthaka kĩngĩ kĩirigwo rĩ, mũtigagĩtinde hau mũkĩrĩra, mũtigagĩtinde hau mũkĩnegena, no mũgwĩtio ibandĩ ciothe iria irendekana na nĩ mũkũneana. No ndamwĩrire mũtikae kũriganĩrwo nĩ gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, na no nginya thĩ yothe ĩthingithio na ĩthũngũthio ũrĩa ĩtariĩ. Ti kũhĩga ndĩ mũũgĩ mũno njuge ta Danieli, na ti niĩ mwagĩrĩru mũno kũguũrĩrio maũndũ maya, no nĩ ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũndua kanua gake na kũndua kĩndũ gĩake kĩa wĩra akahũthĩra na njĩra o ĩrĩa ekwenda. Mũndũ wa kũhĩga nĩ ũhĩgaga, mũndũ wa kũigua nĩ aiguaga, mũndũ wa gwĩtĩkia nĩ etĩkagia. Amwe anyu ona nĩ megũkorwo na roho mũru mũno wa depression, angĩ kwĩita, no mũtikae kwĩita angĩkorwo nĩ mumĩranĩtie ngoro na Ngai atĩ nĩ tondũ wa frustration iria mũragerera thĩinĩ wacio, mũtigetĩkĩre gũtuĩka frustrated. Thĩ ĩno yothe nĩ ya Ngai na twĩna hinya na wathani, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũrĩire thimũ ngamera nĩ tũkwaria marĩ bũrũri wa Amerika. Ndikwenda ciũria nyingĩ, ndikwenda ciũria nyingĩ marĩ mabũrũri ma nanja, tondũ angĩ nĩ gũtũmwo matũmĩtwo nĩgetha mathime maigue ũrĩa ngwa. Nĩmenyaga acirika akwa na nĩmenyaga arĩa marĩa mwena wa Ngai, ũguo Ngai amũteithie mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Tũgũthiĩ na mbere ithuĩ na gũthoma kiugo kĩa Ngai na tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria thĩ ĩno. Ithuĩ tũtirarĩria kaunti, tũrarĩria thĩ ĩno ya Mwathani, tondũ nĩ thĩ ithuĩ twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, na mũhuro wa riũa nĩ wa Ngai witũ. Thĩ yothe nĩ ya Ngai. Ngai ti wa Kenya tu, Ngai ti wa Amerika tu, Ngai ti wa Canada tu, Ngai nĩ wa thĩ ĩno yothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũthaithanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha gũtikae mũndũ ũkwĩhio nĩ ithingithia na huho cia thĩ, nĩ ithingithia na huho cia thĩ. Tũthaithanĩrĩre mũno na tũririkanane mũno, tondũ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩratũma maũndũ manene magekĩka. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa Ngai ekũrũĩrĩra kanitha, na nĩ mũgwĩtĩkia na nĩ mũkuona ũrĩa Ngai arũagĩrĩra andũ arĩa endete na ũrĩa Ngai ahotanagĩra andũ ake arĩa endete. Ithuĩ kanitha witũ ndũtunyanaga, tũtitunyanaga, tũtihenanagia tũkoiga atĩ anga rehe mbũri ĩno nĩwetia anga kĩ. Tũtitunyanaga na tũtirĩ mũndũ tũtunyĩte, na gũtirĩ mũndũ tũtunyĩte ngari ciake, gũtirĩ mũndũ tũtunyĩte ng'ombe ciake, gũtirĩ mũndũ tũtunyĩte mĩgũnda yake. Mũndũ okaga kivyake. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai amũteithie mũno na Ngai witũ amũrũĩrĩre. Nĩ twarĩtie ũhoro wa ũrĩrĩ na ngwĩciria nĩ ndĩrakena nĩ ũrĩa tũrakĩaranĩria na inyuĩ kũgerera audio, kũgerera maandĩko marĩa mũrandũmĩra, na ngakena ngona nĩ mũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa ũrĩrĩ. Ũrĩa ũngĩteithio gwĩka nĩ Ngai igũrũ rĩa ũrĩrĩ waku ĩka. Niĩ ndũkanjũrie ngwĩka atĩa, nguga atĩa, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, aca. Ũrĩa ũcirĩire gwĩka na ngoro yaku ĩkaguo. Tua matua. Rĩu nĩ ũkinyĩte reba ya rĩrĩ ya gũtuaga matua ta mwana ũrĩa mũkũrũ, nĩ ũkinyĩte reba ya gũtuaga matua ta mũtirĩrĩri bũrũri, nĩ ũkinyĩte reba ya kuona wega na ũru, nĩ ũkinyĩte reba ya gũtua matua ta ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tumĩte reba-inĩ ya ĩtagwo spoon feeding, nĩ tumĩte reba-inĩ ĩyo. Ngai arotũteithia mũno, na no nyende Ngai amũhe ũrũme, Ngai amũhe hinya na ũcamba na ũtorania mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩhunjio gĩa Sunday nĩ gĩatũmire twarie mũno mũno na andũ aingĩ na ngagoca Ngai. Ĩĩ ũguo ndamwĩrire, akorwo mũtirĩkĩtie nyũmba cianyu nginya cia gũkomborithia, rĩkiai, rĩkiai mĩciĩ yanyu ĩrĩa mũraka bũrũri wa Kenya. Teng'eriai maũndũ, rekei maũndũ manyu mateng'ere, rekei maũndũ marĩa me manyu mateng'ere, na mateng'ere mũno. Ngai witũ amũrathime. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta ũkĩmenya ndoimĩra wĩra ngũinũka gwakwa. Na kũu gwakwa rĩ gũtirĩ landlord iroka kũgũthagũtha mũrango. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ thiũrũrũkĩte mĩciĩ-inĩ mĩingĩ na ngona harĩa mũkinyĩtie wĩra. Ona ingĩ anyu tũtekwaranĩria, tũtekũhũranĩra thimũ, ngathiĩ ngona wĩra ũcio nĩ mwega ĩ, ĩkinyĩte ngoroba ya gatano ĩ, Ngai ũrotĩo na ũrokumio. Ĩkinyĩte ngoroba ya gatandatũ ĩ, Ngai ũrotĩo na ũrokumio. Ngai ũrogocwo. Nĩ kũgitwo ĩragitwo ĩ, Ngai ũrotĩo na ũrokumio. Na Ngai ũroambarara mũno. Ũtungata nĩ mũritũ tondũ wĩra wothe twambĩrĩirie nĩ ndigagĩrĩra nĩ warĩka. Kana nĩ ũkũngeithia, kana ndũkũngeithia. Niĩ wakwa ndigagĩrĩra nĩ ndarĩkia, ndikanorio. Mwathani arogocwo. Last week nĩ ndathire nyũmba-inĩ ithatũ. Na gũkũ mwena wa Kĩno, ngĩthiĩ mwena wa Kĩhara, ngĩthiĩ mwena wa Kangemi, na ngĩra Ngai nĩ thengio. Na acio othe matitũraga kĩgongona-inĩ. Na ngona, ngera Ngai ũyũ nĩ wĩra wambĩrĩirio na ti niĩ. Ona kana ũyũ nĩ anumire, kana ũyũ nĩ anjinũrire, kana ũyũ nĩ niĩ wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie harĩa ndaitire maguta kĩwanja gĩkĩambĩrĩria nditigithagĩria. Niĩ ngakena rĩrĩa ngona tũkateni tũgĩcurio tũgĩka atĩ ndirica-inĩ ũguo, njĩre Ngai thank you, niĩ mwena wakwa nĩ wahotanĩra. Nĩ ndarekia wĩra rĩu na nĩ ndakinyia wĩra hau. Ũtungata ũkoragwo wĩ mũritũ wa mwĩto wa Ngai tondũ tiganagĩria, tondũ nĩ watiganĩrio. Bwana asifiwe sana. Hau mũmenye ũguo na mũnyite ũguo. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire ndekũhoya aheo ngoro, aheo ngoro ta ĩno yakwa, no nĩ ekũhoya Ngai amũhe ũtungata. Ndĩramwĩra nacio ici ngoro igayagwo nĩ Mwathani, igayagwo nĩ Jehova, ngoro itatitikanagia. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na mũmenye gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩanyu gĩkũra. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩanyu kĩngĩũra. Aca. Kũndũ kũingĩ kũrĩ na mathĩna makuo. O bũrũri ũrĩ na mathĩna makuo, o bũrũri itũũra rĩrĩ na mathĩna makuo. No andũ a Ngai, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra. Na maũndũ maya Ngai aguũrĩtie ndĩrĩ ũrĩrĩ. Ona harĩ maũndũ marĩa ũgũtua cira marĩ ũrĩrĩ, ũrĩ ũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndĩrakena. Rekei ndĩmwĩre mweri ũyũ nĩ hingũrĩte nyũmba ithatũ. Nyũmba 1 2 3 4, nyũmba inya. Na ngera Ngai nĩ thengio tondũ nyũmba icio nyambanĩrĩrie nacio iwanja. Ũguo ngagoca Ngai mũno, ngamenya atĩ rĩu mũndũ ũyũ ona kũngĩikara ũrĩa kũngĩikara ona ende gũka ritaya, ndegũka kũgia andũ, ena handũ hake ha gũikara. Bwana asifiwe sana. Ona wĩ itahingũrĩte yaku no ũkũhingũra, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Rotai iroto nene na nĩ igũkinyanĩra. Nĩ igũkinyanĩra. Na niĩ ngũtigĩrĩra nĩ warĩkia mũciĩ. Niĩ ũrona haha. Wekira biũ, igũrũ nĩ rĩũĩ. He wĩra wambĩrĩirio na no nginya ũrĩke. Na ithuĩ twĩharĩrĩrie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũmenye iroto iria tũrarota tũrĩ ũrĩrĩ nĩ cia mbara. Tondũ andũ aingĩ mathugundaga waganu marĩ ũrĩrĩ. No ithuĩ tũgũthugunda wega wa Ngai, ũtugi wa Ngai na ũnene wa Ngai. Ngai witũ amũrathime. Ũguo ũhoro wa ũrĩrĩ, ciũria iria njũrĩtio nĩ andũ, tua itua rĩaku. Noguo ũroria noguo ũrona nĩ kwagĩrĩire, ĩkaguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩwe mũtirĩrĩri bũrũri. Ndũrĩtindaga ũkĩũria njĩra. Tondũ nĩwe ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ndũrĩtindaga ũkĩũria wĩra ũrĩa ũkũruta na ũrĩa ũtekũruta. Ngai nĩ atũteithie. He gĩthomo kĩritũ mũno kĩ njĩra na hihi no gĩkorwo gĩ kĩritũ kũrĩ niĩ, rĩngĩ we gĩkũhũthĩre. Na ndikwenda twambĩrĩria gũthoma uge na nĩndĩraiguĩte hana angona ng'ania nĩ aroigire nĩndamũkanirie mĩtugo ĩyo, wamenya nĩ ũraiguĩte kira nĩ knowledge wongererwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga gũthondeka nĩ maraugĩte haraihu. Horera. Kuma Danieli 3 nginya Danieli 7, Danieli chapter 7, tũkĩingĩra ũhoro-inĩ wa Menemene Tekelo haha ma. No nĩ Danieli nginya nĩ Danieli cigana kenda, nĩ Danieli 9, nĩ nginya Danieli 9. Kuma Danieli 3 nginya Danieli 9. Kwĩna ũhoro mũritũ mũno tũkũigua. Na kwĩna ũhoro mũritũ mũno tũgũthoma. Na tũhoyagĩre ũhoro ũyũ. Nĩ ndĩrarũo na niĩ mũthenya na ũtukũ okorwo mũtirĩ mũramenya. Na nĩ wega mũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. To gũthomithia no nginya thomithie. Gũthomithia piũ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia. Na ndirĩ ũndũ ngũmũhitha atirĩrĩri bũrũri a Ngai. Ndamwĩrire nĩ njikaraga haha ona ngũrĩte ngahũta nĩ ũrĩa mĩguĩ ĩingĩhire. Ona nĩ ndĩaga ta ira ndĩrarĩire gakima ndugĩirwo nĩ my son. Ndĩrarĩa ndĩraigua nĩ ndahũna piũ na ngatigia no thutha wa ndagĩka 5 ndarika kũringithia ũhoro ũyũ ngariganĩrwo nĩ ngũrĩte nĩ ngũnyuĩte hũtire no ngaigua ca ndikũrĩa na ndikũnyua ndigũkĩria hau. Tondũ nĩ ũhoro wĩ ruo. Ũguo rũgamai mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe. Ndona Wanjoiga atĩ ona Samueli etirwo arĩ ũrĩrĩ. Amen. He mũthenya ũmwe ndĩrathiĩ ranji handũ ndĩraikara thĩ ndĩrarĩa na ndĩranyua wega na ndĩ ngari-inĩ ndĩrarũgamia ngari handũ kando betũrũ-inĩ ndĩraigua nĩ ngũkoma na nĩ mũthenya ndaigua toro ũcio rĩ nĩ wa mwene hinya. Niĩ nĩ njĩraga mũndũ na tũngĩkorwo twĩ nake ũguo ndakwĩra rũgamia ngari harĩa nyambe ngome ndagĩka 10 rũgamia. Ona ndĩ nyiki nĩ ndũgamagia no ndũgamagia handũ safe. Ngai akĩnjĩra nĩ wona ũhoro ũyũ waragia ndũragĩra thĩ, ndũragĩra thĩ, ndũkanawarie na guoya na ndũgetigĩre. Ũhoro ũyũ ndũragĩra thĩ ariũ na arĩa ithe witũ, ngĩrwo ũhoro ũyũ ti ũhoro wa kũhurunjwo ta mũcere. Ndũkamake atĩ ndũragĩra thĩ, to kwĩ hĩndĩ ndakinyĩte ngakona ihoya rĩa ruo ngoragia Ngai Mwathani, andũ aya rĩu nĩ ma understandaga kiugo gĩkĩ, nĩ manyitaga, nĩ maiguaga, nĩ njaragia ũrĩa kiugo kĩagĩrĩire, nĩ ndĩmataragĩria ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ. Andũ aya nĩ ndĩmaheaga thiri cia ũthamaki waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, nĩ ndĩmaheaga thiri ya kiugo gĩaku. Nĩ njiguĩkaga ngĩtangĩka mũno, no mwene wĩra, mwene ũhoti, Ngai mwene hinya akĩnjĩra ũhoro ũyũ ndũragĩra thĩ. Nderirwo mũthenya barigici, ciugo icio waragia itiũragĩra thĩ, nĩ iteithagia ngoro nyingĩ na meciria. Ngĩkĩra Ngai nĩ thengio, na ndakwĩra o gathĩna karĩa ningĩ gakĩnyambĩrĩria, ngiuma hau ndahũtĩte ngĩrigwo nyuma ranji kũrĩa kĩ, no ndikĩrĩaga rĩngĩ tondũ nĩmenyaga no mbara. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩa ithe witũ, menyo nawe kiugo kĩrĩa ũngĩaria gĩtiũragĩra thĩ. Ndũkaragie kiugo gĩtarĩ na kĩhoto, ndũkarie kiugo gĩtarĩ na kĩhoto, aria kiugo kĩna kĩhoto kĩa Ngai, tondũ kiugo gĩkĩ gĩtiũragĩra thĩ. Tiga kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo, tondũ nĩ gĩgũkwarũrũka gĩkũrĩe. Mũtikũrĩo nĩ igunyũ ta Herode. Kĩgunyũ kĩa nda kĩarĩ kĩa Herode, we ũkũrĩo nĩ kĩgenyo kĩu. Ũkũrĩo nĩ ruo rũu ũgereirie andũ a Ngai. Menyerera Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rũu nĩ rũkwagithio hinya, kana rũgarũrwo rwĩkĩrwo hinya rwarie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Menyererai kwaria mĩario ya tũhũ, menyererai kwaria mĩario ĩtarĩ na gĩtũmi, mĩario ĩtarĩ na kĩguni. Ũhoro ũrĩa tũraria kĩgongona-inĩ ti kũhurunjũka ũhurunjũkaga, tũtiwaragia tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũhoro wĩna Ngai, tondũ nĩ mwĩrutanĩirie mũno gũtheria marĩrĩ manyu, matheriei. Na ũngĩkorwo wanekĩra maũndũ matekũgocithia Ngai ũrĩrĩ-inĩ ũcio, kana waneciria mathugunda moru, waneciria ũhoro wa maitũguo mũnyinyi, waneciria ũhoro wa mũiriguo, waneciria ũhoro wa kazini yaku ũru, theria handũ hau, na wona wĩ mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, wĩke ũrĩa maandĩko maroiga. Ti ũngĩkorwo wĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, umbũre ũndũ ũcio wĩkĩte, na ũrutĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona, kĩrĩ kamwatĩ kana kaharika, ĩrĩ ndirahũgĩ, Ngai nĩ egũgũteithia. Hera. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha marĩrĩ manyu matherio na maamũrwo, nĩ ũrabatara kũhera mũno. Ngai arotũteithia. Rekei twehere ũhoro wa ũrĩrĩ, Tũingĩre ũhoro wa kĩroto kĩa Nebukadinesaru. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 2:34, twakinyĩtie 35, no reke twambĩrĩrie 34. Nawe ũkĩwĩrorangĩra o nginya ũgĩcoka ũkĩona he ihiga rĩenjetwo, na ti moko ma mũndũ marĩenjete, narĩo rĩkĩgwĩra makinya ma mũhianano ũcio, o macio mombĩtwo na kĩgera gĩtukaine na rĩũmba, narĩo rĩgĩkĩmamemenda biũ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ndĩraina tarĩ kũng'orota ndĩrang'orota, no mĩaka no ĩragĩthiĩ na no kĩroko. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathindĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. He kĩbungo kĩhandĩra twĩcirie ũhoro wakĩo, na onawe nĩ ngũgũtigĩra wĩra ũcio wĩcirie ũhoro wakĩo. Kĩhũthũ mũno, no ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũhoro wakĩo kana ugaga na kanua. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩngũcokerera rĩngĩ. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ihiga rĩrĩ nĩ ndĩrenda tũrĩoe na njĩra ĩrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na twambe tuoe nyũmba ici cia ndũrĩrĩ ciothe. Nĩ njũĩ warora nyũmba cia ndũrĩrĩ, no ũrore nyũmba cia ahoi mĩhianano, no ũrore makanitha ma ahoi mĩhianano, no ũrore makanitha ma amena Kristo, wone ihiga rĩkĩmemenda nyũmba icio. No woe ihiga rĩrĩ wende rĩmomore manyũmba ma makoroba ma thũ ciaku kana ma thũ cia ũhoro wa Ngai. No ndĩrenda twambe twĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno yarĩtio ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 5, ndiũĩ kana wa mbere kana wa kerĩ, nĩ mũkũndeithia ndiraririkana wega, ũrĩa Paũlũ arĩtie ũhoro wa hema mwĩrĩ ũyũ. Tacokia meciria maku na thutha woe ihiga rĩrĩ rĩgĩkũmomora, wambe ũtige kuona manyũmba macio makĩtwo na moko ma andũ, wambe ũtige kuona manyũmba macio ma amena Kristo, wambe ũtige kuona manyũmba macio ma ithĩramu, ma Hindi, ma kĩ, arĩa muonaga tarĩo matoĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Wambe woe mwĩrĩ ũyũ waku, wambe warĩrie. Gũtirĩ nyũmba thaka Gũkĩra mwĩrĩ ũcio waku. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ nyũmba thaka gũkĩra mũndũ. Mageragia nginya gwaka nyũmba ciĩna maĩ maratiririka ũguo mahũragwo na thitima. We maĩ maku mata maku matimenyekaga kũrĩa moimaga. Na macio makorwo me maĩ ma iria-inĩ. Mwĩrĩ ũyũ waku tiga ũraũtua mwĩrĩ wa ndũrĩrĩ nĩ mũhano wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ici mwakaga mwakaga nyũmba kĩrorerwo na nyũmba thaka. Ona Yesu Suleimani nĩakĩte nyũmba thaka mũno, agĩaka ya ũthamaki na agĩakĩra mũka, na mĩakire mĩaka 13 nyũmba kĩrorerwo. No gũtirĩ nyũmba thaka ta mũndũ. Nyũmba ici mwakaga nĩgetha cikare andũ. Ngai aikaraga thĩinĩ wa mũndũ. Ũguo Ngai ndatũraga nyũmba-inĩ iria mwakĩte na moko manyu. No nyũmba ĩrĩa akĩte na moko make Ngai nĩamĩtũraga. Nĩwe ũrutũrũraga Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo yaku. Ũguo nyũmba ĩrĩa thaka mũno nĩ mwĩrĩ ũcio waku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No nyite wega na ũrũmie. Nyũmba ĩno yakwa ĩno mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ thaka gũkĩra nyũmba ciothe cia thĩ, tondũ Ngai ndaiganagĩra nyũmba-inĩ icio, aiganagĩra ngoro-inĩ ĩno yakwa. Na Ngai aikaraga kĩndũ-inĩ gĩthaka, tondũ na ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ gũthaka. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mwako ũgakwo thĩinĩ wa thĩ ũkĩre mwako wa mũndũ. Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ ũyũ marageria nginya kũmba robot. Na ndirĩ ndĩrona robot njirũ, ndirĩ ndĩrona robot ya mũndũ mũirũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ werũ wonekaga tarĩ guo ũthaka. Nĩgetha ũgucĩrĩrio nĩ kĩmũhianano gĩkĩ kĩa robot kĩũmbĩtwo nĩ mũndũ. Haleluya. Kĩũmbagwo gĩ kĩerũ, tondũ kĩũmbwo gĩ kĩndũ kĩirũ ndũngĩkĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda ikinyu ũmenye wĩ wi wa bata gũkĩra nginya thĩ ĩno, gũkĩra manyũmba macio mũgiragio kũingĩra mũingĩraga na CCTV na gũcekwo mũhuko. Na Ngai watua gũthiĩ harĩ we ũkinyaga tene. Ngai atua gũka harĩ we ndarabatara kũgũthagũtha mũrango wa security. Gũtirĩ nyũmba thaka ĩgakwo nĩ mũndũ ĩkĩre mwĩrĩ waku. Ũguo mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ mũthaka gũkĩra ona nyũmba ĩrĩa nene mũno Dubai, na ĩrĩa ndaihu mũno. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũthaka gũkĩra moro iria cianakwo nene na thaka. Rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie hau na wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũthaka. Amba ũtige kũrora mĩthigiti ĩrĩa mĩraihu, amba ũtige kũrora makanitha marĩa maraihu makĩtwo na gold na thahabu. Haleluya. Amba ũrore mwakĩre waku ũrĩa we wakĩtwo nĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩthaka ta mũndũ. Gũtirĩ nyũmba ĩngĩthakara ta mũndũ. Na Nĩkĩo Ngai oigĩte ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Tũitingĩthakara gũkĩra ĩrĩa yũmbĩire na moko make. Nĩkĩo aikaraga ngoro gakoro kanyamũ kanini mũno. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Daudi amenya akiuga you are fearfully wonderful. Tarĩkiai tondũ nĩguo mwendete kũrĩkia andũ a Ngai, tondũ wĩ mũhano wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Gũtirĩ nyũmba ĩngĩakwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa thĩ ĩthakare gũkĩra mwaka ũyũ wa Ngai witũ. Ta rora ciara ici, hĩ, ũna tũkiuge nginya nĩ hake rangi. Arabu rwara rũrũ rũngĩmera rũrengagwo wega. Nĩngũgũtarĩria nginya ona ũhoro wa bronze icio. Ndakwĩire ũkorwo wĩ matũ mũno na ũkandĩka handũ. Ihiga rĩngĩmomoka rĩa nyũmba nĩhonekaga kĩmwanya kĩratigĩtwo. Hallelujah. Ke twambe twĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno ya Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na twĩ hamwe. Ũkoragwo wĩ mũthaka ũguo, wĩ mũthaka na wĩ mwe, ona tondũ nyaririre Ngai ũũ, ona tondũ ũthĩnirie Ngai ũũ, na wambĩtwo wĩ namba icio. Igũrũ na thĩ ciombwo nĩguo indo ciombirwo. Ngai akiuga nĩ tũmbeni mũndũ ũhana ta ithuĩ. We wĩ wa wĩra wa moko ma mwene ũhoti, bundi original waku nĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahota kũ-imitate mwako wa Ngai. Ũguo we nĩwe nyũmba ĩrĩa thaka mũno thĩinĩ wa thĩ. Am I speaking to somebody, please? Can somebody say amen? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ Ngai mũrageria gũcindana nake, ũũgĩ wanyu nĩ ũgũkinya mũthia, ũmenyo wanyu nĩ ũgũkinya mũthia. Ona wongerereka wĩingĩhe ũrĩa tũgũthoma thĩinĩ wa Danieli 4, tũkũwona haha thĩinĩ wa Danieli 4 raini ya 12. Ĩnĩ ya 12 andũ a Ngai, ndĩmwĩra rĩu mũka Danieli 12 kana 4 12. No tũgũthoma nĩngũririkana ndariganĩrwo hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Danieli 12:4. Ngai witũ amũrathime. Ona ũmenyo ũyũ wongerereka, ona wongerereke atĩa, ona wongerereke atĩa, kĩrĩa Ngai ombire na moko make na agĩkĩra mĩhũmũ yake nĩ gĩthaka gũkĩra indo ciothe cia thĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ nĩwe manĩnjaga tĩri, thahabu na betha, tondũ ona andũ aingĩ kambuni-inĩ rĩ maroraga andũ arĩa athaka. Hallelujah. Kwanja sana sana media house nĩ ũndũ wa news na kĩ, nĩ ũrora mũndũ ũcio nĩ mũthaka. Ngai akĩona wĩ mũthaka nĩ ũbatiĩ kũmanĩnji nyamũ cia gĩthaka. Ngai akĩona wĩ mũthaka nĩ ũbatiĩ kũmanĩnji mĩgũnda. Hallelujah. Ngai akĩona wĩ wa bata. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Wambe wĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno ya Ngai. Nyũmba ĩno ĩna maitho, nyũmba ĩno ĩna kanua na magego. Nyũmba mũgitaga na mabati nĩgetha gũtikoire. Gũtirĩ gũtũ kũingĩragia maĩ. Ndirĩ kana nĩwamenya ũguo, gũtirĩ gũtũ gũkũ kũingĩragia maĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũroira. Na gũtuona ũgĩthamba no ũingĩririe maĩ tondũ wĩ mũmbĩre wa mwanya. Hau nĩho tũkwambĩrĩria ũhoro wa kũmenya ũhoro wa mũhianano ũyũ na ihiga. Ihiga ndũkambe gwĩciria ũguo ũreciria, ke tũthomithio nĩ roho wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twathoma raini ya 34 atĩ nawe ũkĩwĩrorangĩra o nginya ũgĩcoka ũkĩona he ihiga rĩenjetwo, no ti moko ma andũ marĩenjete, narĩo rĩkĩgwĩra makinya ma mũhianano ũcio, o macio mombĩtwo na kĩgera gĩtukaine na rĩũmba, narĩo rĩgĩkĩmamemenda biũ. Ugai amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonane mathaa macio mangĩ, Ngai atũhotithia na Ngai atũhotanĩra. Bye bye, God bless you. Ndaria ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai kiugo-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio. Thengiũ Jesũ we ũtũhotanĩire. Thengiũ Jesũ we ũtũiguĩrĩire tha. Thengiũ Jesũ we ũnyitĩte guoko. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ tondũ arĩa mangĩruta indo ciao, ona arĩa mangĩruta magongona mothe macirĩire kũruta, Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ ngatho ngũcokia mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe, na tũkĩririkane mweri 7 wa Novemba nĩ tũgakorwo tũkĩacai mwaka wa 2026, na twĩrwo nĩ Ngai ũrĩa arenda na ũrĩa gũikaire, tondũ already Ngai nĩ aguũrĩtie na nĩ onanĩtie, na tondũ mũthenya wa kwaria nĩ ũcio, mũthenya wa gĩathĩ nĩ ũcio rĩ, wa kwaria nĩ ũcio rĩ, rekei tũtũngane hĩndĩ ĩyo mweri 7 na twĩtanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũkĩhande mwaka wa 2026 ũrĩa Ngai egũtũteithia. Na ũrĩa ũgũteithio kũhanda ũhande, na nĩ twarĩtie ũhoro wa mbeca iraheanwo ikũheanwo, we nĩwe ũyũ ũrĩa ũkũrũgama mwanya-inĩ. Niĩ rĩ nĩ njarĩtie kĩndũ kĩrĩa itarĩ ndĩreka nĩ maĩ itarĩ ndĩroya ndĩthambe moko, tondũ wĩra ti mũthiru. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you.